Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV ni nani gagetwo DPP kana njata ya ruriri ngagikunyita ugeni orege tukoro tukirwa ground muthenya wa umuthiri kurage korogo kiugo na mnagani kana ground ikarite na mnagani rikana kwiraga atiriri ungende kumenya uria ground ikarite ri tikungi kwa kumenya ni guku thini wa Kikuyu Star TV. Riu mweri wa December ni mweri ugikoragwo na maundu maingi muno na mamwe wa maundu macio ri magikoragwo magugikena andu magakinyitanira andu magagikena magakiria Christmas na oho magagikorwo makirugia mwaka o hamwe. No riu ri mweri wa December mwaka ni wa 2022 ni ugithirite na kiha kinene muno na ni thutha wa mwandiki na muthomi wa mohoro uikaine ta Kasavuli gukorwo agitutigite mundu ugutoka Kasavuli ri agikorirwo atutiga muthenya wa umuthi kuria aragikoretwo agikomete kuria mwena wa Kenyatta akigio ni ndwari ya cancer kurakirikana ati mundu ugwitwo Kasavuli ni agikoretwo akigio ni ndwari ya cancer kwa kahinda karaihu na riu muthenya wa umuthi ri ni agikoretwo akihuroka na tugakira family yake na arata pole sana. Oho mweri uyu ri ni turakiorirwo ni muthaki wa ngerekano uikaine ta Gibson Gathu rikana mundu ugutwo Gibson Gathu ri agikoragwo agithaka muthako ya ngerekano kuria mwena-ine wa Vioja Mahakamani rikana Vioja Mahakamani ri ithuothe ni tuwi gibindi kiu kiria githakagwo ni andu ta Makoha Alexander acio othe na mundu ugutwo Gibson Gathu ri akiri prosecutor igoti-ini riria rikiuikaine ta Vioja Mahakamani nake mundu ugutwo Gibson Gathu ri agikorwo akihuroka o mweri uyu na gwagitwikire ati agikorwo huruka ni undu wa gugikorwo akigio ni kindu gitagwo higo koguo ri ni mweri ukiyurite maundu maingi ma gugikena no oho ni mweri a Kenya magikoretwo makinyititwo ni ihoru ni undu wa gugikorwo matigitwo ni njorua ciao ithuothe guku thini wa Kikuyu Star TV tugakiendithiria family ya mundu uikaine ta Kasavuli na Gibson Gathu umiriria na aeria cio ri maroma makwega kuraga ngina kahinda kangiri ni nani ngagitwo DPP kana njata ya ruriri.